Angĩkorwo ndũrĩ wanyotera Ngai ũrĩ o ndini-inĩ. Niguo. Ndũrĩ wanyotera Ngai. Sai mũndũ ũraigua ũguo kũhoya ũkaigua ũrere kwĩrekereria. Ũraigua kwĩrekereria. Ũraigua gũcokeria Ngai ngatho. Ũraigua ũikara ũgĩthomaga kamũhari. Ũraigua Ngai waku ũcio nĩguo Ngai. Nginya wĩ nyũmba. Nginya wĩ kwĩra-inĩ na wĩ bafu. Ũkaigua una worship. Nĩ ũranyotera wega wa Ngai. Rĩu we ndũrĩ ndini-inĩ. Rĩu we wĩ kiugo-inĩ kĩa Jehova. Ndini mũrata wa Ngai ndĩkaruta andũ Ngai. Dini o yothe. Dini o yothe. Yes, ndakwendia wi mwega murata wakwa. Ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngonyite ogeni muthenya wa umuthi na ningikwira ukeigwa wi haria hagirire. Thank you so much for your subscription. Ni undu wa gwitikira go subscribe, gwitikira kwiroragira platform ino ngugaga ya kurathime muno na gwike wega. Na itanagithie muno witikire ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ngugwetere ngwire ati ndina broti cie kuria matu kundu tutaga kabati ya matu na ngwiraga no ndagika ta 15 20 kuma matu town ugakorwo kinyite kabati na ngwiraga kabati ni town nene muno kundi na broti cia 50 by 100 o kilomita 1.5 kuma town ino ya kabati na broti cio ndirakwenderia ciringi 135 for cash buyers na aria makakora na installment cio ga ciringi 155 wigirire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 undu ungi ni ati ndina broti cie kundu tutaga Mwalimu Farm iyo ni Ruiru Mwalimu Farm wi Ruiru kana Kiambu County na broti cinacio ni cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 850 for cash buyers na installment cio ka ciringi 900 ukaigirira deposit ya 300 balance ukareha na mieri 6 we hihi urenda gwaka area cia Ruiru ndina broti cia handu hega muno kundu gukurite wega kundu kwina maundu mothe kundu ngiaka no seto na for more information ni ukuhura na beno ya Tayari 0715 99 9909 0715 999909 na kana hihi no gicera office cie kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 na onani no uhure na 0724333313 for more information. So mko karibu sana huku kwa Tayari mwitikira kuigithia na kambuni ya Tayari ni ndimwiraga ni kambuni ya kwihokeka, kambuni itagagutunya, kambuni utakaigwa ina scandal ya maundu. Na muthenya wa umuthi ndashererwo ni ndungata ya Ngai Apostle Shadrack Kahonoki. Yes. Karibu sana. Thank you muno. Thank you Simon. No kunde wa demo. Ni ndagute mpio na ndoka ndetekira. Niguo. Ona ni ndateroreria ya. Na ndimatete na uru. Ndirakoretwo ndekirwo ku shuguri-ini cia utungata wa Mwathani. Wow. O ndirakoretwo ndekirwo mahoya-ini tondu ringi na ringi mundu wa Ngai munabii wa Ngai. Niguo. Athia uria Ngai arenda. Ndirakiona bururi he handu. Bururi ni uthiete na no guthie wega. Niguo. Tondu Ngai hamwe na ithui. Amen. Ni tondu kwi maundu Simon tutangihota kurugamia. Tutangithie mbere ya Ngai. Niguo. Na ni ngwiraga ti maundu mothe mendaga hinya witu. Niguo. Tondu he mariko maraiga ati ti mbarathi na itaria Misiri rigatuma tuhotane. No ni hinya wa Ngai. Ni hinya wa Ngai. Ni hinya wa Ngai. Kindu kiria tukubatara no hinya no tugi wa Ngai. Amen. Reke nyambe ngeithie mwiroreri nigetha njuke njuge uguo Ngai arenda. Mwiroreri wakwa hare hothe uri wa Simon K. Ndakugeithia thiini wa ritura Mwathani Jesu Kristo. Eno no ndungata ya Ngai Apostle Kahonoki. Na ndoka nigetha tuthie na mbere na kuigura Ngai arenda na Ngai wa mone guturathima. Ithengio muno Simon. Ngwenda kuga atiri muthenya wa umuthi. Kindu kia mbere Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Ngai ni mwega. Na ni tuigire thiini wa platform ino. Kindu kiria turikaga muno ithui ni kwamba kugathiriria Ngai. Kugathiriria Ngai. Nigua kugathiriria Ngai. Na worship. Niguo. Na Ngai ni endete kugocwo muno. Niguo. Ngai ni endete kugocwo muno Simon. Kuguo handu hothe Ngai aragocwo ri ni akuhagiriria. Ni akuhagiriria. Handu aragocwo. Na he kaundu ndirutaga na ko Simon. Angikorwo president ni ainagirwo agacenjia maundu ri. Akena biu. Akoiga fareo ni ndathondeka. Riu mutigacoke guthinika. Ndagatiga nginya heana mbeca. Nginya mbeca kaheana. Na ringi akoiga ciana icio ciothe ikoinaga haha ni nguithomithia. Ni tondu wa kuinirwo. Agakena. Ni kuinirwo Simon ni kugocwo. Na kugathiririo. Ni wendie kana ni wainirwo. Kuinirwo ni ndainirwo. Ende ohiki ni wainirwo. Oh ndakora mundu igua wega. Waiguire atia? Na ithe ndwairwo. Riu andu acio riu ri hindi ohiki ni wainirwo. Na wainirwo ringi no andu uguo we matari tiari gukuinira.
no nä atiriri Nĩguo. he kaundu waiguire Biũ. kaundu kau niko ndirenda wambiririe kuoya riria uragocwo nginya nä andå mebangä te yuthi ĩbangĩte Magĩkũgweta. kwaya kwanja gekĩra nguo ya kwaya ĩgwĩkĩrĩte nguo Nĩguo. we ona andũ akĩgocetwo nĩ kwaya Ndiagocetwo nĩ andũ maumire ona kũu. to andå mokire o kuona må ndå gĩkua gĩake rĩngĩ kĩremba gĩake no rĩu nĩ ũrona kũrĩ andũ mathiaga kũgoca president makorwo mekĩrĩte nguo nginya magekĩra manyamũ macoya Nĩguo. macoya na angĩ magekĩra marua ma ngũkũ Magwetaga nginya rĩtwa. nona Nĩguo. nake Ngai nĩ akenaga rĩrĩa ena athuri mena nderu na mbuĩ makĩgoca Ngai ndĩrenda wone macokanĩrĩire handũ nĩ ũrona athuri ta njĩra Ngai angĩka atĩa ĩrũgamĩtie Prado yao hau ũrĩa ũngĩ akarũgamia Range Rover harĩa mena nginya tũtambĩ marambia kũgoca Ngai nĩ ndĩrenda wĩthirĩrie ũrĩa Ngai angĩka kũrĩ andũ acio no akene mũno na atiga nyanake ciho cina ithuri nyanake handicamu cihoe cingiuga ithuĩ ũmũthĩ tũka kũgoca Ngai airĩtu mehoe mena mwĩrĩ ũrĩa wonekaga wĩ mwega ũkĩrorwo nĩ andũ moke moige tũka kũgoca Ngai figure 8 haleluya rĩu rĩ moke moige tũka kũgoca Ngai ngwendaga gũikũrũkia hinya ũcio haha nĩgetha mwĩrorerio nĩ atĩrĩrĩ no korwo he mahoya ahoete Simon makaga gũkinyanĩra nĩo kĩrĩa goce nĩo kĩrĩa goce Simon kũgoca na kwambararia Ngai gũcoka gĩcokio rĩa mũndũ hau hapo kũgoca na kwambararia Ngai kũgoca ũguo na kwambararia ndadi ũhoria TV ciothe ũhoria thimũ nona wĩre andũ tũtikwamba kũrĩa tũtikwamba kũnyua twambe tũgathĩrĩrie ndadi nginya ciana ciaku ũgaciĩra ũmũthĩ tũkwamba kũgoca Simon niĩ ngĩrerwo nĩ twagocithagio nĩ mami na baba na gũtiakoragwo gwĩ kũhũthũ no it is a must nĩ wanyita na nĩ tondũ nĩ twanagwo ũmũthĩ mũtikwamba kũrĩa mũtikũrĩa kĩndũ tũtambĩte kũgoca na kũhoya twĩ ciana nĩ twakĩona arĩ ũru mũno tondũ irio cirugirwo ciaigwo harĩa na rĩu twerwo no nginya twambe tũhoe kwambe na mũine rwĩmbo andũ acio nĩ marĩ na thiri ĩmwe tu atĩ nĩ mamenyaga through kaũndũ gaka tũreka rũciũ Ngai nĩ akahingũra mĩrango Simon ndoka kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ nĩ maingĩ mũno na mwathani harĩ ũndũ arandeithĩrie bũrũri ũyũ Simon gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda Ngai tũrenda andũ nĩ mekũrehe ũrathi andũ nĩ mekuga anga nĩ nyoni anga nĩ nyoka anga nĩ ndũ no ũndũ ũrĩa tũrabatara rĩ no Ngai tu ti maũndũ maingĩ tũrenda tondũ maũndũ ma kũguoyohania rĩ Simon mokĩte andũ a mena thĩna mũingĩ mũno maũrĩra thimũ makanjĩra atĩrĩrĩ apostle tũkũrora kũ nĩ wanyita na thaa ici rĩrĩa gũkwĩra Simon andũ matukanĩirwo kwanja kiugo gĩkĩ mũreta ũkristiano na ũkristiano na kanitha ici ũrona andũ matukanĩirwo Simon ta rĩu thaa ici rĩ andũ aya no maraumu magĩthiĩ gũthĩnjĩrwo nginya mbũri andũ aya no maraumu magĩcoka ithĩramu tondũ andũ aya nĩ gũtukanĩrwo matukanĩirwo nĩ kũgwa magwĩte njĩra-inĩ ta maandĩko marĩa thĩinĩ Amos 8 mũhari wa 11 ĩroiga matukũ ma kũrigĩrĩria makinya rĩ nĩ ngaitĩrĩria bũrũri ng'aragu na ti ng'aragu ya kũrĩa Simon kana kũnyua no nĩ ng'aragu ya kũigua mohoro ma Jehova by the way tunaelewana au nĩho tũkinyĩte morathi ma kũigua ũhoro wa Ngai nyota andũ atĩ nĩ Ngai mathũire andũ aya magakua nĩ nyota kana maĩ na tirio no taruo andũ aya tondũ marathiĩ kũhang'ĩra ũtungata magathiĩ kũhang'ĩra kiugo aingĩ marathiĩ na ngari cia goro koguo ti ngari magĩte aingĩ marathiĩ maroima Amerika moke gũkũ Kenya mahang'ĩre aingĩ marathiĩ Nigeria ndĩraũrirwo nĩ mũndũ mwaranjĩra atĩrĩ Simon akũkũrĩa kũndũ andũ matunyĩirwo nĩ Nigeria agĩkũ waitũ ndigũkũitha magĩthi ona tita ciama reke tuge tita ciama no ta ciama no reke tũtige kuga nĩ ciama reke tuge nĩ kũnyota
tondu Simon riria wanyota ri na ungai waga ri ni kunyo ni kiama kiagaga no na riria Ngai ethaini witu na riria turagoca Ngai wepo Ngai ukaharuruka Simon ciama iringikaga hau ciama iringikaga hau koguo kiria andu magite ri ona ti ciama andu maretha uguo mareciria kindu kiria andu magite ri ni wega wa Ngai tondu wega wa Ngai no niguo andu magite tondu mandiko marige thiini wa kugururia atiriri namo matuko macio makurigiriria ri kiria gigaturia andu ri ni witikio na wega wa Ngai uguo kihonia no wega wa Ngai no Ngai andu ni matige guthinika na ni matige kwagaga tondu kiria turabatara ihinda riri ndari uguo tondu ni thikiririe ngoro cia andu na ni nyonete uria andu matukanirwo andu matukanitio magatukanirwo Simon o mundu araubuthuka ni wanyita ni nyonete ni muguthira ni mugukua riu ri riu tuwe president agaciathire tareke ngwire kaundu kamwe Simon he kaundu mwathani akundeithagia hindi ria twacemania na mbara ri na riria kihukanio gioka o hindi ri na Simon gutiri hindi kihukanio gitokaga nigukaga ringi ukona ni gwakinya accident ni ciambia kunina andu gutiri hindi kwi andu mathira piu bas riu ri tacuthiriria wone kwi hindi muiyuro wa mai ugwiki urokire kwi hindi kurokire covid iranina andu ni kuroka cancer ikanina andu ni siasa ciokari andu ni marathira Simon tubatie gwika atia niguo ndirenda kuri niguo njiga ndigo watirire apostle kwa jamaa we bitandukata ya Ngai apostle Shadrack Kahonokire undu ungikikira mundu ri wagirirwo guthie kuwa ndaugite kana wagirirwo kuhoera mundu ithuĩ kiria twikaga Simon ri hena thina umwe ndirenda gukwira umuthi tondu hena kindu kimwe ndireciiragia oro wa kindu gitagwo dini dini niguo na andu ayo ngimoria tha ici ri tondu tukwaria uhoro ucio ro riu haha ri andu ayo ngimoria kiria kiramagia na kimahingicithitie ri ni kindu gitagwo dini niguo tondu dini Simon ti kiugo kia Ngai ukaga gufuata kiugo kia Ngai ukaga gufuata kiugo kia Ngai ukafuata dini niguo na andu aya kiria mareka ndoka kumatabautiza atiriri ni kuri kiugo kia Ngai niguo na ni kuri dini niguo dini Simon ri ni hietithitie andu niguo tondu dini iroiga uria ireciria na dini mundu aroiga uria ekwenda no menye dini no mawatho andu maikaraga thi dini ni mawatho andu maikaraga magacora marikia gucora maundu macio ri mundu agokira na undu ucio taru nie ngwire ri gwitu kanitha tene twegicagire ona tene kanitha nyingi cia Korino citikiragwo na iratu yes riu nie hindi ndakicano koguo kikinde kiria ngikora kundu andu kanitha maraingirana ngimaka andu maraingirana iratu no kwanyu mutingiraga na iratu ucio ni udini ucio ni udini tariu ri ungirora udini ri dini taru ungirora dini iria ithuĩ tugaga ri tugaga dini ya gikristiano niguo na ni kuri angi nao mena dini ya itheramu niguo na ni kuri andu nao mena dini ya unduire ona yo ina maundu mayo ona hindi mena dini yayo dini ti Ngai na andu ni kiugo kia Ngai na Ngai ti dini riu thina uria ukoragwo wiho Simon ri ni guthikiriria twathikiririe dini iroiga atia tukirumirira dini tukiaga kuiyurio na roho wa Ngai na mundu wothe haha Simon muthenya wa umuthi ni munabii mundu wothe ni munabii riu apostle reciria ni huragirwo ni thimu cigana ha oni ndehaga andu haha nie ni wanyita no ni atiriri ndumiriri iyo ri ni uria we wikiweciria no ndunamba kwimenya ati kana niguo Ngai aroiga no tondu ni urenda gutwara ndumiriri iyo ithii hari andu aria na ndunamba ona kumihoera andu aya makamena Ngai makamena kiugo kia Jehova ni tondu wa kindu gitagwo dini dini kindu kia mbere ndirenda kwaria maundu matatu kana mana dini kindu kia mbere rehete ni kindu gitagwo morutani moru ni wanyita ni ngwenda kwira andu ma tondu riri Simon witu ni ndita ndungata ya Ngai ri ndiri mwagiriru muno na ni njugaga
tondu nani ndio tumathina twakwa niguo tondu gutiri mundu mukinyaniru igana kwa igana Saimo witu na ithuothe ni gwithaithanira turethaithanira no ni uraigua andu makiuga atiriri ni nogetio ni makanitha ni nogetio ni maundu mau nogio ni makanitha ni sawa no nogio ni maundu mau no ndukanogio ni kiugo kia Ngai that is the point ni wanyita tondu Saimo andu amatira tofauti atiriri ni kuri o kanitha na udini ucio na udini ni urutani wa mundu niguo toguo iga atiriri muri akuri no ri tauni ni thomete gwa kuri no ri na kuri akongerekio turutaga wira ucio ri ni twakorire tukirwo ruta iratu mutikaingire na iratu na ite mutikaragira mugaikara thi no ni kuri kungi guikeragwo na iratu undu ucio ndubatie kuhinga andu no ndu tocio ucio ni urutani witu ithuĩ kiungano gitu turi tuonete twikagio no undu ucio ndubatie kuhinga mundu wethaga Ngai tondu Saimo mundu wethaga Ngai ri kiri athikagiriria muno ni roho wa Ngai aroiga atia andu maratwirora umuthi athikiriria aku Saimo ni ngwenda ndimahoe o ihoya rimwe tu mundu wothe athikagiririe Ngai wake uri aramwira atige guthikiriria andu utige guthikiriria maundu tondu thaa ici Saimo ungitirania na makanitha na andu ni kwaga ukwaga Ngai very true nwana na riria warikia kwaga Ngai riria twarikia kwaga Ngai ri Saimo ni bara igutukora ni maithori na minyamaro igutukora na nikio kindu ndakwira kindu kia mbere dini-ini ni morutani moru mekuo niguo Saimo morutani mara mararutanwo tondu ni urathi ugathikiriria ukaigwa ucio aroigo uri ungi aroigo niguo o ahura uyu o acambicura uyu ungi ni akwira uke na mburi uthinje ungi ni akwira uke na mburi ungi ni akwira nga uke na ungi ni akwira utari thenge ndungihingũrĩrwo ungi ni akwira taru ngũroragĩra kanyamu kangi kungi andu maracinda na gũteng'erania uri ugute kanitha ni wanyita riu maundu ta macio ri ni morutani moru no riu mwiroreri witu akirorera ri ekuga ine Ngai uyu u ni Ngai inona kabathi kirabu nikio andu aitu merirĩirie uhoro wa irabu muno ciana citu icio reta Gen Z igathura dini igathura kiugo kia Ngai ni sarakasi no makariganirwo atiriri kundu guku kindu kiria kuri ni morutani moru na morutani Saimo ri mundu ararutana agietha followers agietha FIFA ona ni eguka ahure kana ahure muhunjia ucio ungi kana ahure ucio ungi nie ni mwagiriru no ngaga kuruta andu kiugo kia Ngai tondu kiria batie kuruta andu Saimo umuthi ni kiugo kia Ngai Saimo twina Ngai Ngai arenda twike atia o guo tu twarikia kurutana kiugo kia Ngai Ngai we mwene ni ugutonereria uria tugwika ni ugututhomera ciugo nini atumwo 22 atumwo 17 atumwo 17 atumwo 17 kwambiriria hau 22 na Ngai witu ni eguturathima muthe ndakwira kwagirite atumwo 22 yes 22 atumwo 17 kwambiriria 22 nginya 24 kauga atiriri yes hindi iyo Paulo akirugama mucemanio-ini wa kiama kiu yetagwo Areopago Paulo akinya itura-ini ria Athene ri ni akoririe andu marumitie maundu ma udini muno niguo Saimo agikora andu ti kiugo kia Ngai marumitie tareke ngwire kaundu Saimo riria wathi gwetha dini na wathi gwetha ciama ri na ti Ngai uthiaga gwetha niguo wambe umenye uguo koguo no urutirwo magongona maria mothe ungirutirwo ona ti kiugo kia Ngai ti kiugo guthiaga gwetha tiga gu complain tondu ndunoria atiriri ni Ngai ndathi gwetha Saimo korwo gwikirite kiratu na thuti ukaica ndege kana meri kana ukaica kirio haicaga ngari ugathie Marindi kana Mwambatha kana South Africa gwetha Ngai no inuke umonete no menye kiugo kia Ngai nikio kina uhonio kiugo kia Ngai nikio kina uhonio no riu andu ingi mathiaga gwetha ciama riu nake muri wa ciama ri agakorwo agwetereire na mubango wake agakorwo akubangiire tondu nake ni amenyete ino ni biashara ndimigirikanitie na kiugo kia Ngai niguo nona riu gikinya hari ugakora manage maria wekirwo ri ni manage marito muno nawe ukambia kuraumu Ngai ukambia kuga kwa Ngai no ti Ngai uguthiete gwetha Paulo akinya itura-ini ria Athene hau athoma akoririe andu marumitie maundu ma udini muno no matiari na kiugo kia Ngai no matiari na kiugo kia Ngai ta tuthomere hau ta sokera hau hindi iyo Paulo akirugama mucemanio-ini wa kiama kiu gietagwo Areopago akirugama andu aya a Athene ni nguona ati maundu-ini mothe muri andu a dini muno
mutuire murumetie dini na nikio ndiga kwi kumenyana na Ngai na gwi guikara dini-ini na Paulo amera atirire toro ni athitangwo kiama-ini kia Areopago ri ni andu ra mamucirithagia tondu Paulo akirutana ohoro wa Jesu Kristo andu matiamwerewaga Simon no uture kanitha-ini miaka yothe na nduru wamenya Ngai yes ithagio mehianano urutithagio magongona mangi fane no nduri wamenya Ngai tondu nduri warutwo kiugo kia Ngai na nduri werwo kiugo kia Ngai nikio kihonanagia wagitikia ndurabatara we ni yundu icio ciku na ndicoro we ni maguta we ni cumbi taruna kwe maguta ma imani kwe mai ma matheru ni kuri cumbi kuri nginya magutindika apostle magutindika riu ri na he mundu turariria haha ni tondu ni arutirwo gutindikirwo ona ngioka hariwe ni ara nikio taradindika apostle ni uraria kiugo niki na gwitu niguo nitu no nginya utindikwo gwitu no nginya utindikwo maguta niguo ona ngi makuaga kabuyu ga guthie gwikirirwo cumbi gwikirirwo mai iyo ni dini ti Ngai ona hakire tuthia bathia na twi muhuko akikoroka ona ngi ndaiguire akiuga atiriri tanengereria tuguta tu twakwa tengere akiumagara niguo nengera kinandu o athie okona ni eka uguo iyo ni dini nayo dini iyo ri ikamuhoithia mihianano no mundu ucio ndari na thina Simon tondu kanyam ko kuite ni muhianano ucio ni muhianano mandiko maraigaga mutikanainamire thama twendi mutikanahoe muhianano wa kindu giguku muhuro wa riua ona kana kikuria iguru mutikana cinamirire kana mucitungate no mundu aigitwo dini-ini na akarutwo urutani nigetha aforagwo nigetha ituike biashara Simon no nginya umuthi tuke tuhunjie turute andu kiugo kia Ngai na adini tondu riri kiugo kia Ngai na dini ri ihana mai na maguta ni ukuona mai no arora uguo kona atiriri maguta matiranyita mai citiranyitana no muthikiriria witu ri ndari aramenya guku ni dini u ni watho wa mundu ona ni apostle Kahonoki no ndue dini yakwa muringiraga kuona mutu muringiraga kuona kigwa muringiraga kuona kihutate muringini no ringienda tondu dini ti kurutwo kiugo kia Jehova riu Paulo akinya itura-ini ria Athene akorire andu makihoya maundu maria metikitie na reke ngwire Simon ngithoma atumoyo 17 yothe tondu time tutari andu acio ni mamakire maigua Paulo akiaria horo wa Jesu niguo eni maundu matari mambiriria kuria uyu wa muhu aroiga hatia maturite kanitha-ini turariria andu maturaga kanitha-ini Simon andu mathiaga every Sunday no matire mero matiriri guthie Sunday ti kuona Ngai ucio ni umutugo niguo tondu ni kuri umutugo na gwetha Ngai Simon very true ndikana wanyita guthie kanitha Sunday ti undu atiru ni Sunday ndirari Sunday gutire Sunday njirega gutira ucio ni umutugo ti Ngai angikorwo ndunathie kuona Ngai Simon wathi ni undu ni gwatha na ni o mutugo tiga gwetha Ngai ya mutugo umuthi tiga gwetha Ngai iria wakorire ingi wakorire wikana ona we nduru wamenya atiri Ngai ino ndakorire ndikana ri ni Ngai ya muthemba uriku ino hoithagio we mwenye nduru wa realize ati no hote guthie kwi Ngai nigetha ndimutaukwo wega ndaukwo wega ndataukwo ni Ngai wega ri irathimo Simon tutirabatara gutire tukihurwo makofi niguo Simon tutirabatara kugirwo mbu ati niguo Ngai aturathime kai Ngai ino ari ya mbari ona niguo ati no nginya uge bu nginya othanda rubu nigetha Ngai oke ni kwaga kumenyana na Ngai Danieli akiuga aria mamenyanite na Ngai wao wega megwika maundu manene na maucamba ati ugagiro huragiro rubu ati nginya ugage bu wihingage thiku 80 ukuagere garura ukuagere ngurunga asa ukoima unukite ngothi ti guthaithana muno kwana tuma Ngai atuigue ti kwirutaniria muno no ni kuhingia wendi wake thomire mariko thiini wa Macaka 3 ungithoma thiini wa Macaka 3 kwambiriria hau thate guikuruka iroiga nake Ngai ri ndahiuaga kurakara ni mwingi wa rehema ati na ndakenaga rira turacakaya niguo Simon gucakaya oguo Ngai akoragwo akirira eni iguru rikorwo rikirira tukirira Simon ndungitheka ciana ciaku ikirira te ciiriko ikihia mwina mutumia waku ni utamura tamwaki ona no hote kuria no uri ndungiria we Simon reciria we Simon ri nani ri ureciria tha ciaku na Ngai no ciganane we kwanja we na tha cina umundu we no Ngai tha ciake ni kiria
ndikiria he muhunjura njiraga atiriri angikorwo Ngai arutire Jesu ni undu witu niki atangikuhe gutikindu atangituhe riu koguo ri macaka ithatu ri mwari wa thate guikuruka ri iroiga nake ndakenaga riria turacakaya. What do you mean? Gucakaya tiga iria Ngai kurwara tiga iria Ngai ni yundu ikuici wonaga ndugeciria ati ni itua ria Ngai na andu mundu agioka ni Ngai ni aranyonirie gikuo asa kiu ni kia ngoma na Ngai ndangiguithia ngari andu makue he mundu ungijuria atiri no guithagia ni maundu na yundu niguo yes ti Ngai ni kuri maundu maturehagira mitino niguo ni kuri maundu maturehagira ikuo utanathie muno ri na ri korwo wathoma hau thimo thate thimo macakaya no tukurikia horo wa Paulo ni hare tutukanagia macakaya ithatu ri tathoma hau kwambiriria thate guikuruka macakaya thoma ithatu kwambiriria thate uikuruke amen haya macakaya ithatu kwambiriria thate nierekereirie ruthia nierekereirie ruthia kuri andu nierekereirie ruthia kuri mundu uria ukumugutha na aiyuirwo ni thoni macakaya ithatu kwambiriria thate tasoma that one tobe that one nigukorwo Jehova ndateanagiria andu nginya tene ona gutuika ni arehaga kiehari we neiguanagira tha ndateanaga tene na tene ona gutuika kieha ni giukaga ri ati ni araigua tha hindi yo wina kieha zaimori niguo yukire macakaya na niwe macakaya moka niki niwe gikuo gioka niki niwe ndwari yoka niki ni yundu tondu he mundu ungijuria atiriri no tumaga ngari igwe ni maundu ona kunjira ati ndura marakuire na guku mari utuku mai-ini ni Ngai ati ni Ngai urabangite Simon ni yundu oiga tu ni njiguaga tha tondu nditeanaga tene na tene kuguriria kwina mathiko kwa nyina wa Njeri ri unyitire ho ni guthoma Ngai ti gukena kenaga ona ni nefe akimerire ni amerire tu Simon kiria tureka ri tareke nguire thiri imwe na andu a Ngai ni mekuigua Simon tutire turagia na kwihariria kwega gwa guthia kuri Ngai kumuria niki kiraturia okay nwanyita tutire turagia na kanitha na kanitha ni nikio ndirahura dini tondu dini mundu athie kuori ahingira andu ake ni uguo mona na Sunday mahotha mainuka ni uguo ivo ya apostle kahonoki taguo ya munafiro getaguo tucemanie Sunday gakundi gaitu tu no gutire kanitha irutaru nguri undu mwere thaici ri ni kanitha iriku iriroimira yuria Ngai ni ki andu aitu marutwo bagi na makuite gutire ona matingitindanira maundu ta macio ni maratindanira ona riu ri divorce pari ekwaga kuraga andu niki uria kwenda no ndirakwira gwake kuroga kuhothwo sana ndikuria ndiroria nikio wona atiriri dini ni tutingiteithikira kuria tungiteithikira ni kiugo kia Ngai kiugo-ini kia Ngai ona maundu maya mothe mekikite ri bururi-ini ri utakiri urona ati kanitha we yumiritio kau ndondo ciana citu ni iroragirwo ri anake anini maratombo wa uraite kabarari kanitha hatire handu iruga Simon riri ni itua ria Ngai mwana guthie atahingitie miaka na Isaia 65:20 iroiga gutire mundu ugakua mwana niguo no ri ugakua mwana murie niki Simon ni tubatie kuragia niki ti utindo kiuga ni ndina andu 10,000 kanitha ni kanitha yani ni kanitha wakwa weyagwo ta Queen Elizabeth weyagwo ta muthamaki ukaigerwo gakari ukarutwo ni wanyita wendeirie nginya gakundi gakuguoya na mundu angikugweta ahuragwo ni andu othe urocemania nake na guku andu-ini ni ukumenya ndu ukumenya ni murangire uyu ni urimu riria andu mayurite mochari my brother riria maundu moru marekika riria njera ciana ihana ta nguku cia matumbi ni turaiguithika ni urwathie njera Simon kamakata ni urite mbea rimwe tatoyagira andu atubica rindi imwe ukamarehere tuwe my brother tutige kwaragia maundu teritari story thie njera okure industry haria tondu Ngai endeithia rimwe ni thiaga mundu wa Ngai ugukora na keitu mana nguku maiganirirwo uguo nginya makagwa guikara na wacuthiriria ni tumaundu fani aga divairo aga ki ni arerireiria muiritu aga kumwiririria ni ukugora mwirire tundu twa ngoma akihituka uguo ni arahutirie akihituka ni wahutia muiritu mukihitukana ni miaka 10 nayo
twi hamwe ciana citũ rĩ aciari aitũ rĩ maraigua atĩa meha mana tarakeri uria wariragira ciana ciake ni dini ndire kundu irahatwara andu na ni sinatakiwa cibomorewe ibomorewe by the way reke ngwire undu umwe turaharia na turaiguitheka haha itire no teithio rathuteithia na ndari uguo ta muthinjiri Ngai tondu maundu maria tubatie kwiciria horo wamo nimo tuteciragia reke ngwire Saimo tiganai kaundu kau ndigukaria muno reke nie kwanza ni reke ngwire tagithikiririe reke ngearie ngwire atiriri ithuĩ tutwira itu no siasa niguo ikuona no kaingira 20 ucio ti Ngai na ti Jehova twi hamwe 22 ne ndindi nyoro uratindanira na thuri magithukuma Saimo giagwo ni ndindi wa gwitu na ni guthukuma arathoko ati uramwikira ati riu niwe abai mutigane na ndindi na ari angi ni ngerekano twambe twiciri andu amemo cariri maingirite kuoneki na toigwa ti Ngai oru uyu wiku ndo ti Ngai Saimo tondu no tutira tukia atiri ni wendi wa Ngai wa hinga ona tugithikana tugiikia tiri ni Ngai wa heanire ni Ngai wa gira Ngai akuwa mutumia wena ihu Ngai ndagika uguo Ngai orage mwana wa miaka gibao aringwo tombo iteke bara no yakwo niki tondu ndafundithitio kiugo kia Ngai kugu hatire na kiugo kingiaria tondu kiugo kia Ngai Saimo ri kirehaga uthingu niguo kiugo kia Ngai ni kuhora kiohoraga turaiguithania no ndini ri ni kuhinyiriria uhinyagiriria andu na ndini ni wa maheni tondu wonagia andu gwithao na gutire thayo ndini ni wa ngoma tondu riri wonagia andu atiri gwithayo ti ina wega andu wa Ngai magakua hwaini Ngai ni amwendete naguo wega wa mwathani Yesu Kristo mugakua hwaini riu nginya Jesu utoragia horo wake ri akahuragwo riu tiga uguo na Jesu uria we Bible ni tu ohunjagia tagithikiririe ni riu ri no njiro karambiriria kanitha uriku mundu wa Ngai nginya Jesu ucio tutetagira tutire twenda tuikara ta wendi wake tutire na Ngai Saimo muthi ri kungirehwo aganga ri mo aria magangaga piu ri taria matwarirwo Elija ri akirwo ni gukumenya ka Ngai wa ma ni uriku ri kurehwo aganga kanitha-ini na bururi ri kurehwo aganga kanitha-ini ri mwirwo mwite Jesu ri na omete Dagoni ri mungithie nui ona tigaga no na thuri aya marutaga magongona maraigwo haha na gwitwo Dagoni gwitwo ngoma reke andu maragie ma tondu riri kanitha na ndini ri ni ta gutuhingica iratuhingica iramenithia tau ni ndi thina na Jesu no ni turamumenithia biu ona andu nduriri ri na andu mapingaga Jesu makage thi mwite Jesu cio tuone kana ngurara na ndiri kundu angithie tondu Jesu utamenyete maria yake ri ndangigukura utakimenyete ma yake koguo ni atiriri turaikara kanitha-ini kwina irumi kwina cancer andu no marakua na muniko niki kiratuma tuikare kou we warora cancer urerwo thio wendie mugunda urehe igongona ufundithio kiugo kia Ngai tondu Saimo hari undu njugaga umuthi Ngai aingira thiini waku ri my brother ona korwo no mapepo atumwo tondu waku ikorwo mehokete Ngai marerirwo ona mwana kindu kiuru gitikamuthukia tondu kuria guothe marithiaga hinya no tugi wa Ngai urikoragwo iguru riao Numbers 23:23 eroiga gutiri urogi kana uchawi ukoyo ni undu wa Jakubu ukaruta wira kugu kwi maundu tungirutwo kiugo kia Ngai matagaaturaga niguo ndoigo guo tondu he mundu tungithoma mandiko macio igatire Ngai akiguaga ate na kaundu kau ndaneciria atiriri Saimo Ngai aiguaga ate andu magikua na accident Aonaga no githini ndiraguokirwo ni aturagwo tondu itiuma ciake niguo ni ignorance handu na kuhuthia na kunyarara na irumi ciao na maundu mao na kufundithio maundu moru ni ndini no wanyita urutani ukaingira kuma kuri andu aria a unduire undini ni rikio njiri undini nginya unduire na uithiramu ciothe hau tondu kuri orerwo ukarigithanio nama na Saimo tari wamenya mandu gakurwo ndakurwo no ngikerera kiu kiremba miaka igana rimwe ni kugo riuga ndohire kiremba giki tu 2002 no gitiri ndu kiri gia gwikira uraragira we nakio utindagira we nakio uringaringagwo we nakio urwaraga we nakio na wathaka ukuoro nakio na thina twi hamwe tondu riri utakiri wakurwo atakiri kiremba ni kiugo
nä twahena ngerekano ya kiremba ona tutihena ona ngerekano ya ruthario ndugitinda na ruthario guo tiruo rungi gukura ru ni rwa maria tiruo rungi gukura ni ma ni ngerekano twahena turahura rucari niguo ona turahura kiremba tondu he maundu andu manyitire tarimo aposto tondu rona ta eni topic ino ni na dia ona guikia bibilia muhuku atakiri ngai atiraraga ngoma ciokari ngoma cioka no akurire ngoma igatagwo na bibilia ngikuria ni ha mandiko mandikitwo hakumagwo ngoma ndui utakiui taru he video ndireroragira online muithiramu akoria mu kristiano kiuria na aramwira ndakuria kiuria ki bible-ini wari mu gucokia ni guconvert gutuika muithiramu madana hota gucokia ndangimenya taru ithiramu thaici warataitwo na ne arataitwo ithiramu ndina arataiki muno ithiramu andu acio makiria gutubinga niguo ithua kristiano tondu tuyo guthikanitha kuma kuthikanitha kuingira dini itu no tutiona kiugo kia ngai ona ciana citu iria twina cio saimo gutiri undu turaciruta kiugo kia Jehova gutiri kogu andu acio ri mathiete na wara nikio raigwo muithiramu arugama kiwanja agathoma Korani na agathoma Biblia mundu ucio ni mufundithia kiugo gia Korani ni mufundithia kiugo kia ngai akora mu kristiano aramuria ciuria mu kristiano ndangimenya ona ndangimenya ora kurathi tondu aturite dini-ini no ndari arutwo kiugo kia ngai my brother kurutwo rutwo kiugo kia ngai ni kuri iundu cingithie iundu cingithie mbere ya Jehova ngai tuturikiria mandiko macio nigetha tumathimo tumai masakaya ithatu twathoma thata wanu toigwa ngai ni arakaraga muno riria ona andu magithikwo haya ona gutuika ni arehaga kiehari we ni iguanagira tha ona gutuika ni arehaga kieha kiure tondu ni giukire ri koguo no aringagwo ni tha koguo ngai ni araigua tha ni andu memoshari niguo koguo ti kuigua raigua wega makirutwo makianirwo haria KU John Irungu watu John Irungu watu Elizabeth Njeri ikanyamukara kanagirira acio makoya mwiri wa makoigiriria magatwara Murang'a watu wa John Njoroge tigo kenaga tondu riri Saimo tareke ngurie we no umbe kindu tare na bata nakio kwanza kaja kiuba mundu ni afacirire ndafacirire ona microphone ino na ndiri na bari unene ri na niwe wamigurire ri koguo ni gukena ungikene kigweka haragana ino nikiuria atiriri ndu ni twaigirire ngai genyo ati niwe wagira niwe wakua ti ngai ti Jehova ati wendi wa ngai ciana citu ikwe itahikanitie cokaga gwika ati athi ona wahena example njega muno ati we wigire kwaku ukore ciana ciaku ihutite ni irarira wambagia gukena ni cihutite nginya mwina mama hau kareka torora megukua ine karaga gikua giki kwenja ndugake irio giki gaka ndukongithio wa njeri reke tuonera gegukua nginya ndagika ya muthia gaikia thari ndi yakwira ari uguo no koruwe muguruki ona muguruki ni by the way no koruwe ona andu na marorite meciria ni mamenyagirire ciana ona nyamu ona hiti ni riaga mwana ucoka unjire ati ndadi kana ngai witu tugikua ati iguru rithakete muno tutoka ono kinya huruka tari iguru ni ndamanina ni tugakua ni itumi cia kwaga kumenyama nwanyita ni tukaikio ndwari-ini na minyamaro-ini ni kwaga kumenyama tondu Saimo nginya ng'araguti ya ngai niguo cia ngai ndangikuhe irio acoke ndangikuhe muoyo acoke ningi akume irio nwanyita ni mariko maraiga agemagia mahua ma githaka na itoka ugakora tuhua tucangararite no ithuĩ atangĩhota kugemia ahonagia nyoni na arigite wega muno nyoni cia githaka itinoga gikihanda kana ikirima no ni ituraga iriaga na cigozaga na bado araiga atiri mwifata kuri cio koguo ri mati mibango ya ngai andu guthia gukwira America andu gutura mabururi ma nanja manyaririkaga Saimo witu ndakwira ti mubango wa ngai ni kuri undu njiguithikite kwi maundu tutari tweka ona nie ndiho he maundu tutari twamenya Saimo kuna kindu tutari twamenya no nginya tutiri twamenya atiri baba endaga atia ni kwaga kubundithio tondu na ithuĩ ona ithuĩ tutiendaga kwimenyera uthamaki wa ngai ni twendaga guikara haria kamuhari karia twerirwo John 3:16 we sande ona thaa ici he mundu ina miaka 50 no ndangihe verse igĩrĩ cia Biblia haha ikaini mutino nginya kuhoithio no mwira hoithie na ni athia kanitho sande athia sande oromera mahoithie maringana we wanjeri hoithia we hoithia riwe we hoithia riwe we hoithia riwe korona hau akohoithia tari theru atiriri mundu wa ngai mundu ikare dini-ini na kiugo-ini atoe mahoya ndoi mundu ucio batie guikaraga mucii na athia kanitho sande nginya ibuku ria rwimbo ndari aingiria rwimbo na rumwe mainaga na ibuku nyimbo 220 uthamaki wa ngai ria hingo horo cio gathira ucio ni mundu wi dini no ndoi ngai
ndiganyita ati gutire rwimbo na rumwe ruri rwaingira ngoro ya mundu ati wikari ona he rwimbo ruinite ugatigwo na uria kanitha ukainuka niguo Saimo niwe ni ndanatigwo handu ndinyika kanitha ukainuka mabishofu makainuka mutumia akainuka wiko ndenyika karumu jetereire gukua niguo eni riu ndirwo na ngai uria njui he ndigoka Saimo kiugo kiria uiguite na uria waneka gugutongoria riu hatire dini hatire kanitha hatire bishop wanyu riu niwe na ngai ndatigagwo hau Saimo kuma thaa 11 ni ngwiraga na ndihithaga thaa 11 cia hwaini tondu niguo ndura moka kundura thibitari mainukaga niguo riu thaa 11 igwa ndagitari ciga tokeni masaa yenyu yameisha wesi utiga ukihosera raka oya ni ndagitari akumude ndawa ciake athie toro kababa kuja hapa ni ndagitari ni mwirago tokeni kai tume ai ndagitari ciga tume imaroro mundu wa ngai ndunjurie na ndaikarie kuo mweri mugima utigo hau wika atiriri ndagitari akoya ndawa na mathaa ini ni ithari akinya ria thaa 4 ona ni okana matawa make akumude utigo hau athie toro agikweka atia ukwire hau uteithio wa ndagitari ni ndawa my brother riu ni agutiga wita iguru niguo ndirenda kuga nigetha umire na wira waku riu kuma thaa 11 niguo nderagwo umai ni utuko anene hagira my brother utuko ni utuko umwe ndona atari mieri 3 na tondu andu nimakua muno utuko ni ndamenyaga gwakia ndigukua gwakia riu ni utuko thinacera gukinya njigue kanyoni kagamba mundu wa ngai ndwe ndiakomaga niguo ngue ndingionaga uratongima ingicunga ngue ndiakomaga ndakoma muthenya ta nyoni andu wa ngai ni turabatara kumenya na ngai ndari uguo thiini wa ngai na tutige para wapendwa taru ngero andura maturumaga muno na andura marumaga ngai no akristiano aya tondu medinini na matire marutwo kurekanira niguo my brother geria cia dini ndiramenya ndiroiga I know taru tha icio no ngero irumiria nyingiri ni amararumana ni akristiano kristiano na ni tureco nona nginya kuri andura matendete Jesu niguo umundu mwana moriria atiriri andura mafingaga Jesu aiga gutire Jesu gutire maraingira TikTok maramuruma aroria okay inyu mwanu mari mwina Jesu kai Jesu si wanyu muretie kurumana ugucokia atia ni twarie ma we ni akiuga gutire Jesu na ndari no horo niu no ni gwoka inyu mwina Jesu Jesu wanyu mutheru na Jesu wanyu mwega na muthaka na muhoreri no ni mwamuruma inywe na muhana ateru inyu muri aguruki inyu ona mutire na Jesu inyu ni tusonorithitie nginya Jesu Kristo ucio twaragia uhoro wake agacharicagwo ni andura moigaga gutire Jesu Saimo tha ici ndungitetera Jesu no ngenda social media we ni hetukaga ihenya tondu ngureherwo maundu ti kurumwo ukwirwo ma ni horo ma tiriri rekereke twirute kumenya ma tha ici ndungihota gutetera kanitha o yothe na dini yothe oneno ya gikurino urogeria ko nduthi utetera mukurino thie agikorwo na mukurino sasa ni hivyo tu ni athia guthaguthwe ugeria guko basi ngire imefungulwa exactly hii time ni wakorino hii chai ni wakorino tuletea kutuletea kana tiguo kuri riu nikigia tuma dini itukinyia hau mpendwa ni kwaga kumenya kiugo kia ngai dini ndire yatwikira wendo wa ngai dini ndire yatwikira nyota ya kumathia ngai ndire yatwikira andu a mekanitha-ini no matire magia na nyota matire magia na nyota Saimo wendo niguo tumaga nyota iharuruke wendo no tume ha uthie Meru ni kunyotera undu kana mundu wendo no tume ha uthie Dubai ni kunyotera no ngikuru nduri na nyota na ni ndirerire andu atiriri angikuru nduri wa nyotera ngai uri ndini-ini nduru wanyotera ngai Saimo nduru waigua guo kuhoyoka igurere kwirekereria uraigua kwirekereria uraigua gucokeria ngai ngatho uraigua wikara ugithomaga kamuhari uraigua ngai waku ucio niguo ngai nginya wi nyumba nginya wi kwira-ini na wi bafu ukaigua una worship ni uranyotera wega wa ngai riu we nduri dini-ini riu we wi kigo-ini kia Jehova dini murata wa ngai ndikaruta andu ngai dini o yothe taturikiria ha we o masakaya no ni tuguthi horo wa Paulo turikiri ni ho turirigia naguo tuma 32 nyuma 32
Nekejo thome tu yothate tu ati ona gutuika ni arehaga kiehari we ni iguanagira tha we ni iguanagira tha ndandi witu ni gukorwo wendo ucio wake utathiraga ni munene muno wendo ucio wake utathiraga ri ni munene muno Saimori tutire turathi wendo-ini na tha-ini cia Ngai tuthiete ndini-ini tugathie mburi-ini tugathie nguku-ini tugathie magongona-ini bani no tutire turathie tha-ini na wendo-ini wa Ngai mburi yaga kuruta wira ri ugathie ukiugaga Ngai ndari hinya ndurari Ngai-ini urari mburi-ini urari maguta-ini urari cumbi-ini urari igata-ini ndikana wanyita no kurari wendo-ini wa ndandiri ni ukiraiguirirwo tha my brother tutikinyite ha tondu wa udungi tukinyite ha ni tondu wa tha na wendo wa Ngai amen ni gukorwo ndarehagira andu menyamaro kana akarehera ciana ciake cia andu kieha akiendaga ni gukorwo ti kwendendaga tathikiriria kiugo kwendo ati ndineko ni kwenda ndanakua ni kwenda akua tondu ni kugeire yundu icio akua tondu ndanamenya atiriri ni kuri irumi ni kuri accident ni kuri angi moraganire enyewe kwa wenyewe na ni akristiano ni kuri angi maninanire ikuo icio ciothe mundu retwo Simon cia Ngai onacio mararutirwo bagi-ini ri tikuo cirakinyanirite ni mundu umwe tu agathia kamanina ni wanyita koguo reiga atiriri ona gutuika ni gwakihana uguo ri ti wendi wakwa nyendaga ndaguriria andu muthi ti wendi wa Ngai kuona tukenyaririka ona gugituika ni magikuire memo chariri makirutwo ri anake a miaka 20-30 ri andu makuo mari anini ti wendi wakwa ni tondu ni gukihanikire na Simon tareke ngore undu umwe hindi atwari anini ri ti muno ti tene muno tutiri akuru ndirari uhoro wa tene ni kaundu ka juzi tondu kiri andu a juzi Simon ikuo iria ciatuikaga ati tondu he mundu ngijuria kiuria haha andu ni merenda kuria ciuria marenda kuria atiriri urenda kuga gutiri mundu uri wakua ni undu wa Ngai Simon gikuo ni kiandikitwo no ni kuri ikuo premature death niguo andu mambe manyite oguo ni kuri gikuo kiandikitwo na ni ngumacokeria kiuria kumatanoria ndimacokerie mbere Simon riria twareragwo mwaka gwakuwa mundu umwe nima ukagwa twi hamwe ni tondu kiari gikuo kia Jehova na ni mutumia ringi muniaru kana guka muniaru niguo ni horoma gutia kuwaga andu anini ucoke unjire ati maundu ru ma mothe marekika ni wendi wa Jehova no ni tondu ithuĩ ni twendire tukirianiria ithuĩ tukihingurira hingo cia gikuo ithuĩ wenye tugika maundu moru tukihingurira mirango tondu ikuo nyingi ni mirango mihingure itari rahingwo ni andu a Ngai kana kanitha gutari taru tungiukira tha ici Simon tunyitane turi athinjiri othe maranjigua tuthie tugie na mahoya twire Ngai ni twahinga mirango ya ciana gukuaga niguo magikua ki matingikua heni taru kwina mirurungano tutire turoimira tuthie twire ona marurungana ri Ngai ni twarega ta thinjiri Ngai na thuri a kiama ni twarega gutire muthuri wa kiama uri urokira ni ona magongona ndikiwe marutagwo make niĩ nĩ njenda na nĩ ndĩte athuri mũno so ngĩaria ũguo ndirĩ na mbara na athuri tũĩ nĩ wega gũtĩa athuri my brother no rĩrĩ angĩkorwo igongona rĩtigũkĩra rĩrutwo bara rĩ rĩrutĩrwo mwanake wĩ njera rĩ rĩrutĩrwo mwanake ũranyua njohi rĩ rĩrutĩrwo jensi rĩ matigakue rĩ na no ciana citũ rĩ rĩrutĩrwo mũirĩtu ĩkoinange ũrendia mwĩrĩ rĩ hau arũgamĩte nĩwe gũthecerwo kĩu nĩ gĩkuũ kĩa Ngai ugwa thiete gukomwo nake naku nikwe kuragirwo kiu niguo kia Ngai haya nikwe kurwarira anake aya matire wira agithi kuhuria kabeti haria githuraire ni acinwo no na mirango ya giku yothe ti ya Ngai mwanake atangihuririe thimu ni thina ndangiakua riu nikio ndera andu atiriri ti wendi wa Ngai andu gukorwo magithi kuguo marathikwo ti wendi wa Ngai mathanduku kwendagio barabara no ni dini na kanitha itare ciatwira tungika atia tondu ona ciathie kwi president matire mamwira undu mathia kumuthekia muthamaki witu tukwendete muno Rai aroiga nowe na Ngai aroiga nowe ona Ngai ri kwanja ona kanitha yakwa ri ndoigire andu mawekura no the ni moete ugutucerera ri na ndina andu 10,000 ugutucerera na ni makwa tuirio kworo haya ni 10,000 president akoiga gathoma guku sadi muthengera milioni 5 na tugathoma guku sadi ni twaiguithani my brother no korwo dini ni Ngai ri korwo dini ni nyendi Ngai ri
Saimo athĩnjĩri Ngai tani korwo matiendete ihaki ri rwĩmbo rwo twinaga mũtikahumbu kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki niguo Ngai egĩtĩ-inĩ gĩake roiga thĩinĩ wa Isaia 65 atĩ nĩ njikaraga njetereire mahoya manyu niguo Saimo Ngai obici ũguo etereire ũrĩa tũkuga Ngai obici tondũ Ngai no nginya akorwo muoneki nĩ ũndũ witũ taru Saimo nĩ njũĩ thimũ yaku o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ona ũguo twĩ ndũgũ yakwa no age kuoya no ya mutumia waku na ciana ona ũngĩkorwo babu tigamba ona thenje ha tukire atiriri ogeria kuhura nginya ona eroreri itu magikimenya nyina wa ciana nĩ akũhũrĩte nĩkĩ na tigo gwatha tondu nĩ harĩ andũ ikaraga wetereire metane ona he mũndũ niĩ ndiendaga kũhoria thimũ ũtukũ nĩ ũndũ wa ciana haleluya ona taru niĩ ngĩaria na ciana ciakwa no gathimũ thimaga ingĩigua mwĩ sawa nĩ ciakwa nĩ ciakiumagarire Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha nĩ andũ moimagarĩte mena atumia ao no twaria nao rĩ niĩ no horie gathimũ rĩu tũtarĩtie ndingĩhoria tondũ no horie gathimũ no kwanja ũtukũ no horie gathimũ ũtukũ gatagatĩ Joeli wakwa rĩ ahũrĩre thaa 8 na githĩ ndarĩ thĩna nake Ngai thĩinĩ wa Isaia 65 nĩ ikaraga etereire andũ akwa manjĩte no matinjĩtaga ni Saimo ndaragĩtana Saimo ndaretana atĩ koguo nĩ kuga Ngai eho nĩ muoneki nĩ ũndũ witũ nĩ ũndũ wa ciana ciake ta ũrĩa twĩho ithuĩ athuri na atumia tuonekaga nĩ ũndũ wa ciana citũ koguo ngwendaga kuga atĩrĩ ũmũthĩ ndini nĩ itũmĩte andũ aingĩ mage kuona Ngai. Very true. Dini my brother. Tondu kiria ciurite tha ici ndirakuhitha. Ni kindu gitagwo mwigano, mwigatho tukiheria Ngai. Competition. Kwenja riria dini ciambiriirie kweheria Ngai. Igikira andu. Niguo. Igikira andu ati dini iyo ni Apostle Kahonoki. Niguo. Na kuria guothe iri ina mbica yakwa. Niguo. Urugamite no na dini yothe. Kuria guothe dini iri. Either ona Naikuru he kabica gakwa ngorite ritho. Ona akorwo he pastor ungi he gakwa. Niki gakwa kareka akorwo ti unene wakwa wi hau ona mbica ni yake ni yake niki uria ndiroria na ndiri mundu ndahura mapendwa niguo ni wanyita ke hakwa na mama uguo tondu dini ni itu na mama ona no hari tangikira ciana ciganire na family ndwanyita niki itweherie maundu morimu tware ndu kiugo-ini kia Jehova my brother nigetha na kabica kau ndekira nigetha rĩrĩa ndĩthikuo nĩ niĩ ndĩgocwo ona Sunday ngĩthoma kuo nĩo kamaiti rĩu inyuothe nĩ Ngai ĩkũu kana nĩ ngoma andũ othe mekuma marĩ arwaru mena cancer mena accident mĩrimũ ĩmaimĩte thutha tondũ gũtirĩ kiugo kĩa Ngai na gũtirĩ Ngai waria kũu gũtirĩ Ngai wagocwo ũrenda kũnjĩra Ngai no arathimana kũu ndangĩrathimana niĩ ti ndirathimanaga mũtigaikie mahiga no nĩ njũĩ Ngai kũ ndangĩũka atĩ mũndũ wogoci tondũ nginya ndini icio ciaku rĩ kabica no gaku ona kangĩtuonaga kerũmu no karathiũrũka gũkũ ũguo no nginya ithuothe gakorwo ke hau mbere no mwene ndini eko erũmu mwene ndini nake Nairobi no ciothe ciĩ Mũrang'a Kĩnangobu Naikuru ciĩ hau na kabicaga nĩ gaki akorwo ti Ngai ũgocithagia rĩ maũndũ maya nĩmo ndĩroiga nĩ matũhũ na nĩ matũmĩte andũ aingĩ mamene Ngai na andũ aingĩ ũmũthĩ moĩ gũtirĩ Ngai atũrarĩria haha rĩu nĩ woria gabica nĩ gaki nĩ ona ningĩ ũria atĩrĩrĩ kanitha icio ciothe nĩ ciaki ona nĩ ciagwĩka atĩa nĩ ciagwĩka atĩa alafu rĩ andũ aya othe na atungati na andũ othe matiguanaga matiguithanagia ũgakora marainweretwo ona thĩna nĩ atĩrĩrĩ matiguithanagia tondũ nao rĩ nĩ meendire pride nĩ yamaingĩhire kiburi nĩ marenda gũtongoria koguo gũtirĩ ona ũmwe wa Naikuru ũrĩa ũratwĩta wa Mũrang'a agatwĩta wa Meru agatwĩta wa Nairobi agatwĩta ũkaĩ tũhoere Gen-Z hakuna koguo nao dini icio ciao matirĩ memenya na matirĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo ũiguithanio na nĩkĩo ngoma arona chance ya kũingĩrĩra kũrĩ andũ akahingũra mĩrango ya gĩkuũ akahingũra mĩrango ya thĩna Saimo tondũ thĩna ũrĩa wĩna andũ thaa ici tũraria nginya kũigĩrĩra irio metha igũrũ my brother nĩ kwĩna thĩna mũingĩ wona andũ makiumĩra maandamane my brother ti kwenda kwa andũ aya manĩ thĩna ciana citũ nĩ ciathomire itirĩ ũndũ ihana itindaga stage ũguo ta igege sikupenda tondũ gũtirĩ kĩgongona kĩrĩ kĩrarĩrĩria kana kĩrĩ kĩraria kĩngĩaria tũrĩkĩrie ũhoro wa Paulo tumĩre naguo rĩu na Ngai nĩ agũtũrathima amen tuma tũmwo 17 wathoma 22
17 to wathoma 22 twaigua akinya itoro ria Athene akorire andu marumetie oro wa udini muno akirugama kiama-ini kia Areopago akimera inyue ni ndona gutiri undu ungi muwi tiga kugoca pastor wanyu gutiri undu ungi muwi tiga kugoca bishop wanyu ona Jesu mwathani ni mwatiganire nake Sunday service yothe ni yang'ania wa mai mahiu uria no warutaga muno uno wekaga ono muno no ni project turambiriirie mugitua dini na kiugo kia Ngai biashara kwina maundu mabati gukorwo mari nja ya kiugo kia Ngai my brother andu ingi matirathi kanitha ko ndai na kindu angiruta tondu kwina muradi na muradi ucio athuri othe mundu wiku no nginya rute ngiri iko andu ngithi we no uthi we no uthi atiriri no uthi guconoka ati muradi ni ndirathona andu mahure miradi wapendwa tondu ni mekuhura na njira nditu no ndi ha ngirugamirira atiriri kiugo kia Ngai ni gitiga gutukanio na maundu nigetha kiambie gutwaririria kiambie guturathima ni tondu wa hinya wa Ngai miradi ni hurwo nja ya kiugo kia Ngai thiini wa ritwa mwathani thiĩ na mbere na Ngai ni guturathima kenyambiririo hau 22 iyo Paulo akirugama mucemanio-ini wa kiama kiu gietagwo Areopago Paulo akirugama andu aya a Athene kuona ati maundu-ini mothe muri andu a dini muno maundu-ini mothe ni gukorwo ona ni nyonete kigongona kiandikitwo maandiko maya kuri Ngai iria itoiyo ni ndirona kigongona kiandikitwo kigongona kianyu ni kiandikitwo ati ni kia Ngai iria itoiyo tareke ngwire Simon muthenya wa umuthi angikorwo Ngai witu iria tuhoyaga dini-ini ndirira-tuhonia Ngai yo ndiyo niguo agikorwo Ngai ino ndirireheria premature death na andu manjigue ndiyo yo tondu ni njui Ngai iraria wazi ni mugaikara thi nginya muiganie Psalms 91 verse 16 mugikanjigwa na munjathikire ri ni mugaikara thi nginya muiganie kiu ni kiu kia Ngai Deuteronomy 28 verse 1 goikuruka mugikanjigwa ni ngamurathima mugithie na mugicoka thu cianyu cioka na njira imwe Ngai urnjira mugwanja ni hari maundu maria turetikia atiriri kiugo kia Ngai kihandite wega ri kwi maundu matabatie gutukoraga koguo kigongona giki kiandikitwo kia Ngai itoyo nikio andu marathi ku me 5,000 me 10,000 no ngimoria mena minyamaro my brother nginya ukamuria kai Jesu uyu wanyu agire hinya kai Jesu agire uhoti kai Jesu atangihonia cancer kai Jesu atangiingata nginya homa Jesu iria ikuo kanitha-ini nginya homa my brother ndiraiguithika ucoka unjiri atirira Saitani kana angiuga mware kigongona nake areke anyu kuri undu mungimwika angimuringa uria mutari koguo Paulo agikora kigongona kiu kiandikitwo ati kigongona kiu ni kiandikitwo giki ni kia Ngai iria itoyo niyo muhoyaga na mukahunjia mutekumenya tathie na mbere riria ngoretwo ngicera na ngarora wega indo cianyu iria nyamure cia kuhoywo na riri kiria muhoyaga mutoi nikio ngumuhe uhoro wake riria ngoretwo ngiceranga matiui my brother mahoyaga matoi thina wa andu aya ti kwega ni kwaga matiui marathi kuo no matiui twathie kuo no twathi tuinuke turi arume nikio Paulo meratiri ngiceranga uguo ni njerangite no haria hothe ndathie ngoraga mukihoya Ngai iria itoyo no reke ngwire Simon andu aya mari kanitha-ini koguo monaga Paulo orete atete mbao koguo Paulo niwe monaga uyu ni mutukanire na niguo tugikarite guku nginya wa kurira guku ucoka wira Simon ate he Simon hoya Ngai iria utoi no ngitikia ona kwi mundu ngija wethie no atare na Ngai no amutiganirie amen ni to nginya Simon ngorwo na dini na makanitha no ngorwo na Ngai no ngorwo na Jesu mwathani no ngorwo na Jesu mwathani ona kanitha wa makiri ngoro ya mundu ngoro-ini ona hau ugikigua uguo akimera turekeria hau igue icingi ni ngwataniro hau tagithikiririo ria kumera hau tuthigome hau wombire thi na indo ciothe Ngai uria wombire thi na indo ciothe iria ire kuo niwe mwathani wa iguru na thi na ndaturaga hekalu ciakitwo na moko amen na ndatungatagwo na moko ma andu ta abataire kindu tondu we mwene niwe uheaga andu muoyo na mihumu ona indo iria ingi ciothe kuma hari mundu umwe ni athondekire nduriri ciothe cia andu niguo mature kundu guothe thi agitua mahinda mao ona kundu kuria megutura kinya hau ati Ngai uria wombire iguru na thi ri ndaturaga hekalu-ini iria cithondeketwo na moko ma andu koguo kuu ti kuo Ngai aroneka
Angĩkorwo ndũkũharĩria ngoro yaku Saimo ũmũthĩ na gũikara ũguo ikarĩte wega na kĩremba ũhoro ũcio nĩ wa goro na nĩ wega ngwatanĩro ĩyo ũrĩ nĩ njũĩ nĩ njega ona ni ngwatanĩro ĩrĩa ndĩ nĩ njega no akorwo Ngai ndegũikara ngoro-inĩ citũ he mũndũ ũkũha kĩremba Saimo gĩtuĩke tũhũ na gĩtuĩke gĩa kũnyararithia ona arĩa angĩ na akaheana kĩo nĩkĩo Ngai araiga atĩrĩrĩ ndikaraga kũu hekarũ-inĩ icio cithondeketwo nĩ moko ma andũ no nĩ njikaraga ngoro-inĩ cia andũ ona ko nĩ tũrĩthi hekarũ itũ ya Gĩkũrinũ na ĩrĩa Apostle Kahonokia ahunjagia ngoro cia andũ no nginya ciambe imenye Ngai ngoro cia andũ ya Saimo nĩ cioke kuo cirutwo ũngai na Saimo ndari ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ tondũ bũrũri ũyũ kwĩna mĩtino mĩingĩ mũno bũrũri ũyũ Saimo nĩ kũrabatara mũndũ wĩna Ngai na bũrũri ũyũ ndagũthaitha tondũ nĩ ũhũrĩirwo thimũ gũtirĩ mũndũ ũtararĩra kuma ũrĩa wĩ gĩcagi gwitũ Mũrang'a kuma wa Kĩnangobu kuma wa Kwanyu Moro kuma wĩ South Africa kuma wĩ Gulf kuma wĩ Canada kuma wĩ UK na America wĩ Nairobi no ũtararĩra tondũ nĩ kuronania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mĩrango Saimo tũtarĩ twahinga na mĩrango ĩrĩa ĩkuo ĩngĩ nĩ ya gĩkuũ ndwari na poverty kĩu nĩkĩo gĩthĩnĩtie andũ gĩa kana nĩ ndigano cia mĩciĩ tondũ kwĩ mĩrango yahingũrirwo na mĩrango ĩno nĩkĩo ĩratũma andũ mathiĩ ũgo-inĩ ti kwenda mĩrango ĩno makĩgeria kũhinga-rĩ nĩo maratũma mathiĩ magathĩnjĩrwo mbũri nĩo tũraiguithania tondũ nĩ mũndũ nĩ kamũrango gaka-rĩ ũima gakahingĩka-rĩ kuma rĩrĩa ndokire ngabu ona ciringi cio gũcĩba kuma ndoka Canada ona ciringi 5 gũcĩba maũndũ magakorwo me maritũ tondũ kĩgongona kĩrĩa gĩatwaragĩrĩria-rĩ na kũrĩa tũngĩthiĩ ndini-inĩ tũheo ũhoro wa ma-rĩ tũrakora nĩ bituko tũrakora nĩ matũhũhũ andũ a Saimo makamena Ngai na Ngai ti mũũru makamena Roho Mũtheru na Roho ti mũũru makamena ũnabii na ũnabii ti mũũru makamena Jesu Kristo na Jesu Kristo ti mũũru no nĩ maũndũ marĩa twakorire matũgirĩrĩirie kuona Ngai twakorire maũndũ marĩa matũgirĩrĩirie kuona Ngai tũgĩkora morutani ma andũ Saimo twakorire morutani ma andũ na andũ mamenete Ngai nĩ morutani ma andũ Saimo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega kũhonoka nĩ kwega gũikara kanitha-inĩ nĩ kwega kũha kĩremba nĩ kwega kũruta gĩcunjĩ nĩ kwega kũruta sadaka nĩ kwega mĩrutĩre nĩyo thĩna ũrutani wa mĩrutĩre nĩyo thĩna kũrutĩra Ngai gũkona ti kũũru mĩrutĩre nĩyo mĩũru no rutani mĩũru gũthi kwa Ngai gwakĩra Ngai-rĩ ti kũũru no mĩrutanĩre nĩyo mĩũru tondũ kwamba wenderio guoya wĩrwo waga gwaka nĩ ũgũkua nwanyita rĩu watukanio wathobocanio no heo limit no heo condition nwanyita no heo condition wĩrwo gwaka mwako akorwo ndũkũruta kĩna nwanyita no ũkorwo we mwene nĩ ũmenye Ngai ũmenye kwĩhoera ũkorwo na Roho Mũtheru Saimo no oriugaga atĩrĩrĩ ndĩronire nyũmba ya baba nĩrenda ibati ũgatwara ndĩronire nyũmba ya baba nĩrenda gĩtĩ ndũgatinda ũkĩrwo Saimo kakwanyu ũtinda ũkĩrwo wake kaĩ ũngĩthiĩ ũkore nginya kiugũ kĩa ng'ombe kwanyu Saimo kĩmomokete ũngĩtinda ũgĩta neighbor na githĩ to bundi ũngĩta tondũ kwanyu no ũthondeke nake mũndũ ũratwĩrorera-rĩ kangĩgĩtinda akĩringĩrĩrio eke ũndũ kwa Ngai nĩki angĩkorwo nĩ endete Ngai arĩkoraga hau hena gĩtĩ kwa Ngai akoya agatwara haha nĩ harenda ibati akoya akahũrĩra tondũ ngoro yake nĩ ndutĩku na ikenda Ngai Ngai witũ aro mũrathima ciana cia Ngai rekei twende Ngai mahinda maya tũtuĩke hau na tũtikamene Ngai nĩ ũndũ wa ũrutani mũũru tũtikamene Ngai nĩ ũndũ wa ndini twende Ngai witũ na twĩka ũguo Saimo ikuũ cia ngoma mĩrimũ ya Misiri maroho ma poverty maroho ma mĩnyamaro ma rejection no megũthiĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ otherwise Ngai witũ nĩ mwega niĩ nĩ ndakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu wahe nĩgetha ndambũrũkie kiugo kĩa Jehova tondũ ndoigire niĩ no ndĩtetagĩra Ngai na Saimo twĩna Ngai twĩna ciothe ona tũtirabatara gũthiĩ tũkĩmenya kana nĩ mũthamaki ũrĩkũ ũrĩa athana tũtirabatara gũthiĩ tũkĩmenya ũrĩa ũgaikara ithuĩ tũratwara Ngai witũ nĩ Ngai nĩ egũtũtongoria na nĩ egũtũhotanĩra niĩ ndiagĩcokia ngatho atĩrĩrĩ Apostle amen narĩ kondu andũ no metĩkĩre gũshare message ĩno nĩ gũshare ndiũ yauma kũ this was very deep nĩ Jehova tondũ rĩu-rĩ gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai-rĩ na ndũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai mo gũtũra na mĩrimũ Saimo andũ aya nĩ megũtũra na mĩrimũ megũtũra monaga Ngai ta atahotaga merirĩirie gũthiĩ gũthĩnjĩrwo na mbũri tondũ rĩu kanitha ĩrathiĩ ĩnyuĩtwo
Saimo kanitha ũrathio hinyĩrĩirio kanitha he maũndũ itarenda kwaria mũno twĩndũ twĩyonie ai twamba ũikara thĩ gakwĩra apostle tarũ mũthenya na hekiugo utakwendaga kwaria nĩ ndaigua nĩ waria nĩ kena mũno rĩu rĩ ndiendaga kũhũra mũndũ na ndiendaga kwaria rĩmwe nĩ nyendaga kwaria na ũgĩ tondũ kanitha nĩ mũhinyĩrĩrie andũ aingĩ a rĩu ndĩrakwĩra kĩrĩa marerirĩria mũno no gũthiĩ gũthĩnjĩrwo mbũri na ti kwenda Saimo ndũkoiga nĩ kwenda nĩ kanitha ũnyuĩtwo kanitha ũkũnyuo nginya nĩ gĩtheramu no na kanitha ũyũ kanitha ũkũnyuo nĩ gĩtheramu ũnyuo nĩ andũ a mĩthemba andũ marokire o rĩu na marambia kuga anga gũtirĩ Jesũ anga ciathire mekũmũnyua inyuothe na nĩ nyonaga rĩngĩ ũkona tũmaũndũ twekeka ũkona andũ maugĩte hĩ kaba gĩtheramu nĩkĩo itakauma gwa itheramu nĩkĩo itakauma gwa itheramu kaba ũguo ndĩ mũitheramu kaba ũguo thiaga kwa ũndũire ti kwenda yes ona ũndũire ũkwamba kwarahũka tondũ rĩ kanitha nĩ ciaremirwo na twĩtĩkie kwĩna thĩna koguo na andũ acio mararahũka na makambia gũthĩnjĩra ti kwenda reke marute wĩra tondũ rĩrĩ tũtangĩmagiria Saimo tũtingĩmagiria angĩkorwo kanitha nĩ ciaremwo rĩ gũgũcoka gũikare atĩa koguo rĩ Ngai witũ tũrathime mũno na twambararie reke tũhoere andũ aya thank you no amba mahe namba ya thimũ thank you tũcoke tũhoe namba ya thimũ nĩ 0721 961 047 0721 961 047 Apostle Kahonoki na Ngai amũrathime ndĩmwendete mũno ciana cia Ngai Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani nĩ twoka mbere yaku thank you daddy nĩ tũkwendete mũno nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo baba witũ tũngĩgũtaũkwo na tũkũmenye wega rĩ nĩ tũĩ noguo bara irĩtweherera mĩtino na mĩrimũ ona ikuũ itarĩ njega watwĩra ti gũkena ũkenaga daddy hĩndĩ ĩrĩa ũrona tũkĩrĩra nĩ twakena baba nĩ gũtwarĩria tondũ tũreciragia atĩrĩrĩ kaĩ arĩ tũmaga gũgĩkuo Mwathani no nĩ watũmenyithia atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩmwe ti yaku ikuũ imwe ndũciũĩ mĩtino ĩmwe ndũmĩũĩ Jehova nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa we wendaga teithia mwĩroreri ũyũ wa Saimo Ngai witũ ũmwĩke wega na ũmũrathime reke akwende mũno ũcio ũraiguĩte tangĩtigana na ũhoro waku reke agũkuhĩrĩrie rĩu tondũ ndũremetwo nĩ gwĩka wega kuma o tene werirwo nĩ ndungata yaku Habakuku mawĩko marĩa wekaga no ũhote ona ũmũthĩ ona nĩ ndoiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa wekaga tene rĩ ona ũmũthĩ rĩ Ngai no wĩke nĩ ithuĩ tumĩte nja-inĩ ciaku nĩ ithuĩ twĩgocithĩtie tũkagĩa kiburi tũkaga kwĩnyiheria Ngai tũteithie baba tondũ we Ngai rathima chano ĩno ya mũrũguo Saimo tumĩte nayo kũraya Mwathani na nĩ nguonete ũkĩmwambararia Jehova nĩ tondũ wa kwĩnyihia nĩ twakũgoca twakwambararia ndari twaigane wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo twahoya orona twetĩkia amen na ariko manonyo nĩ ahunjia tatano marĩ hallelujah gũkũ tũigire no nginya tũhunjie Ngai akũrathime mũno Apostle Kahonoki amen actually woka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo nĩ ngũbataraga mũndũ ũngĩario ona nĩ njũĩ eroreri nĩ magũbataraga mũndũ ũngĩario mekũbataraga ũguo ndakwĩra ũguo nĩ ndaiguithĩka ũguo God bless you so much amen na nĩ tũkwendete mũno thank you ona nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ nyendete eroreri aya na nĩ manangirĩrĩria very true eroreri aya Saimo reke ngwĩre aloria nĩ mendete mana menya ndithĩtie kwende gwokĩte kĩhuũkanio we kĩritũ no nĩ manjiguĩrĩire tha makiuga kana gaka no gaitũ kahinda rĩngĩ rĩa kũhunjia na ngĩkena tondũ Saimo rĩ ti kwenda gwakwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwĩka ũũru gũtirĩ mũndũ ũngĩenda maũndũ mangĩ mamumĩrĩre njĩra yeroreria atĩrĩrĩ ona ithuĩ rĩrĩa twaingĩra ũũru-inĩ rĩ magatũhoya niĩ ta nĩ nyendete kũhorwo Saimo ndĩ o mũndũ nĩ tondũ wa ũmũndũ rĩ ndanekota mũndũ nĩ ndĩmeraga makahoera na makahũrĩra thimũ makanjĩra mũtungatĩri he andũ twatwaranĩte ũũ ndeke tũhoe tũrekanĩre tũkahoya na tũkarekanĩra tũgathiĩ rũgendo na Ngai nĩ arĩ tũrathimaga amen Ngai akũrathime Ngai amũrathime mũno tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega thank you so much